Ona gutuika mubira wa moko ni umwe wa mathako maria mekirirwo muno nginyagia icagi-ini, mbitika ici itirũmbũyagio wega ikiringithanio na ingĩ ta mubira wa magũrũ. No ona gũkĩrĩ ũguo, athaki a mũthako ũyũ marenda thirikari ĩtabanie njĩra cia kũrũmbũiya mbitika ici, kuona kũrĩ na taranda nyingĩ irabatara kwambanario. No hoya gwi county government na hihi ona county government kigina kinini gicetwo gikirirwo na kiaya nigetha ona anake aria nini mararikia form 4 anake aria mararika class 8 na mena talents tukamarehe haha acio no tuke meko scouting mathi magathakire kinya national teams uguo no tuhoe national government ma support talent icio na uguo niguo turenda anake na athuri maikara hamwe nigetha andu makayana gitio na magatarana niguo no ngirora haha andu othe no gukena marakena gutiri muracinura uri ungi tondu okone haria tunginorera imwana citu no tumanoreire andu ta tukamaragiria magathaka mubira muone arithi urege ngai akamuteithia mubira wake akambatira tukaigura athaka irabu cia bururi ciana kwa cia international cia volleyball. Athaki aya maritie uhindi ya mbitika cia muthako uyu gatagati ga timu ya anake kuma tauni ya Nyahururu na timu ya Wazee Combine kuria Wazee monetio kanyoni wa ngethe thutha wa kurimwo na seti 2-1. Timu ya Wazee niyo inambire kuhura anake no nao marekira kio gya gaturu hindi ya mahanda na kuhotana ngucanio icio. Makiaria na ceceni ino athaki oro hamwe na macambiki mahinyiririe thirikari gutabania mihang'o ya guthondeka iharo ici kuona nikuo andu aingi mathia kwicanjamurira mathaine ma hwaini thutha wa wira muritu. Nyende kuria county government kanona national government ministry ya youth na agenda ma support anakiana in terms of facilities taruo ngirora guku tutire dressing rooms facilities ta iwanja ni rona they are in deplorable conditions no twende kawanja ta gaka tondu ruo urona kahana ikawanja gatari kega mathaka thiku 2-3 ninge tugathamia kiwanja nyeki gathira no ni kwaga standard facilities ta iria tuonaga makaunti maria mangi ndio wanakaza kabisa ingawa sisi ni veteran wanatutoa jasho kabisa hata vile unasikia nina hema ni vile tumetolewa jasho na vijana ithio twaigua turi atige na thutha ria tu ko iwanja cio ti njega no kaigua kuria kungia Githumo na Kakamega iwanja ni njega ni iwanja cia nginya Migeka na thirikari ya kaunti no irutire toria tuona ringi kaigua thirikari ya kaunti ni ya kiwanja kimwe igi na ri tugike tuthondeke tugakorwo tukimenya thiini wa Laikipia twina kiwanja kiega. Aruga mweke uyu ni ukoragwo wi wa bata amu andu aingi matihota kuingiria maundu-ini matari na uguni ta unyui wa njohi. Giribota Inooro TV kuma kiharo-ini kia Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Suya!